nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa meyumĩrĩtie na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩrakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Maugĩte atĩ kũhetũkĩra tabarĩra ici kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgunĩkĩte na njĩra nene kumana na waki wa iganda cia industrial park mwena wa Sagana, waki wa mabarabara oro hamwe na thoko. Acoka tukamunyita mbaru nĩ tuonete KMTC ĩrĩa ĩrakoretwo na mbara nyingĩ tukona ũndũ ũcio tũtagakinyanĩra, akarũgama na ũndũ ũcio thĩinĩ wa mbunge, mabarabara maitũ akarũgama namo. Kwanza barabara ya kuma Kagumo kuthii Kiamaina Gathuthuma nĩ barabara ĩrarĩ na mbara nene mũno, ĩtũrĩte ĩrũĩrĩirwo nĩ atongoria aingĩ, but kũbĩtũkĩra mheshimiwa witũ na thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo ya William Samoei Ruto nĩ ma nĩtwĩtĩkĩte ya kwĩnyitĩra barabara ĩyo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩratũma tũmanyite mbaru na tũkenda kũmacokia itĩna rĩngĩ rĩa kerĩ, tukiuga two term tũtarĩ na guoya. Ũranyita President William Ruto mbaru nĩ tondũ maũndũ mawĩra arĩa arutĩte nĩ maroneka. Okorwo nĩ thibitarĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra, ama witness yana ndũgamĩrĩra na ĩkandĩhĩra mbeca nyingĩ. Okorwo nĩ kĩrũgũya nĩ tũrakĩrwo KMTC na tukona ucio nĩ wĩra mwega. Manyitĩrĩire atĩ ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ, gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgunĩkĩte na waki wa KMTC na ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ taũni cia kaunti ya Kirinyaga. Na nĩ tũkwenda kuga thengiũ mũno kwĩ Gacoki, nĩ aramĩkire sure twĩna KMTC Kirinyaga na twĩna industrial park ĩrĩa ĩcagana ĩkũrehe jobs for our youth. Mũno nĩ tũkwenda kuga thengiũ mũno nĩ ũndũ wa market citũ, market ĩno ĩrakwa gũkũ Kagio na ingĩ iria iroka thoko ici cirakwo. President William Ruto atanyĩtwo gũcera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte. Professor Kithure Kindiki mbaru na kũmanyita ũgeni thua-inĩ yao ya Kirinyaga, nĩ declare atĩ nĩ agatũretera KEMRI, akĩdeclare kura cia andũ a iria, arĩmi a iria, na akĩdeclare mũcere nĩ ũkathiĩ na bei ya igũrũ. Koguo nĩ tũmwetereire gũkũ Kirinyaga tua, tũramwĩra oke very confident akĩmenya aikari a Kirinyaga nĩ mamwendete na twĩrĩndĩ kũruta wĩra nake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukum.